Nataka kusema hivi. Itua rĩa cira ũrĩa wandĩkithirio nĩ Sarah Koelel ũrĩa ihinda rĩu warĩ mũmbunge wa gũthukio wĩgiĩ kũhũũrwo na kũgurario nĩ mũng'ethanĩri wake wa ũteti na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Laikipia North Mathew Lempurkel rĩrekereirio nĩ mũcirithania Helen Onkwani akĩmũkundĩka kĩoho kĩa mwaka ũmwe njera hatarĩ na mweke wa faini. Thogothogo iria ikoretwo igĩtumũka kaunti-inĩ ya Laikipia igiritanĩtie arĩithi ya mahiũ nĩcio ciatũmĩte minista wa ũgitĩri ũrĩa warĩ kuo mwaka-inĩ wa 2016 gwĩtia gĩikaro gĩa gwetha thayũ na gũkũ nĩkuo Koelel atharĩkĩirwo na kũhũũrwo nĩ Lempurkel. I was just alone against 20 people. Thutha wa gĩcanjama gĩkĩ Lempurkel ũrĩa wahanyũkĩte thibitarĩ-inĩ wa Karen gwetha ũrigiti akiuga nĩwe wahũrĩtwo nĩ acokire kũnyitwo na gũkinyio igoti-inĩ no arekio na mbũndi agĩcoka kũnyitwo rĩngĩ ũndũ ũrĩa wararakire ambunge kĩama-inĩ kĩa ODM kĩrĩa athurĩtwo nakĩo na makĩhithũkĩra ceceni ya borithi ya mbunge makĩenda arekererio. Koelel ũrĩa hĩndĩ ĩyo warĩ mũmbunge wa gũthukio nake agĩteterwo nĩ ambunge atumia makĩenda kĩhoto gĩkĩke ihoya rĩrĩa rĩonekete kũhinga kũrũmĩrĩra itua rĩrĩ rĩa igoti. Ti rita rĩmwe kana merĩ Lempurkel anekora agĩkuruhana na watho amu nginyagia ngahĩha-inĩ cia ica ikuhĩ iria ciĩrĩga kuoneka kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ aikirio ngono agĩcukĩrwo ũcogeri ũndũ ũrĩa areganire naguo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtondekwa nĩ Wangui wa Mwangi.